Nitakugeithia murata na muthikiriria wa rwika rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwiga rwa mana mwaka uyu witu wa kwambarario. Ni turetikia ati mwaka uyu Ngai ni egutwambararia na Ngai ni aigaga ciĩranĩro ciake, eranĩro ndu ni ahingagia. No ni atia tũngĩka aria angĩ mekire makĩambarario nigetha na ithuĩ twambarario? Ũguo nĩguo tureuria. Andũ arĩa tũthoma ũhoro wao thĩinĩ wa maandĩko mekire atĩa nigetha na ithuĩ tũngĩka ũguo mekire tutuike akwambarario? Icio nĩyo topic ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo na no tũgũthiĩ na mbere. No ũndũ wa mbere ndĩrenda gũkũririkania nĩ ũndũ wa kuma ũkĩambĩrĩria ũhoro wa gwĩka wega, ĩka wega. Weka wega niwe weika. Ũguo nĩguo nderagwo nĩ cũcũ rĩrĩa ndakũraga, weka wega niwe weika. Na nguririkana ũrĩa maandĩko maugaga ũhoro wĩgiĩ Ngai akĩũmba, atĩ Ngai akĩũmba ekire arĩkia kũmba akĩona kĩrĩa gĩothe ũmba nĩ kĩega, na ngwĩciria atigĩire mũndũ nĩgetha nake athiĩ na mbere gwĩka wega. Gũtirĩ na ũndũ ũmwe mũru Ngai ekire. Ngai ekire maũndũ mega agĩcoka agĩtigĩra mũndũ nĩgetha nake mũndũ athiĩ na mbere gwĩka wega. Ũguo okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ndĩrenda twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hinya wa gwĩka wega. Ĩĩ nĩndĩramenya tũratũra mahinda mwĩki wega agatikĩrwo advantage, mwĩki wega agatuĩka betrayed, agakunyanĩrwo, mwĩki wega akaiywo, agakonwo. There is a lot of conning, maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Rĩu kinya ngoro cia andũ ikoma ikaigaca, ndigwĩka wega, ndigwĩka wega, ndekire wega last time ngĩtuĩka betrayed, ngĩka wega ngĩtuĩka hurt, ngĩka wega andũ magĩtikĩra advantage, ũgakinya handũ kaiga ndũgwĩka wega. No ndĩrenda gũkũririkania ndwĩkaga wega nĩgetha andũ makũrĩhe, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga wega, nĩ kũrĩ Ngai ũtariganagĩrwo nĩ kawega waneka. Kwanja Jesũ akĩaria na arutwo ake amerite gũtirĩ ona ũmwe wanyu ũkahe kinya kana kanini gĩkombe kĩa maĩ ũkariganĩra. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga arĩa mekaga wega. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatians, Galatia 6, maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 6 kuma mũraini wa Galatians 6 kuma mũraini wa 9. Ũũ nĩguo maandĩko maratwĩra, Galatia 6 kuma mũraini wa 9. Maandĩko marauga ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya nĩ tũkagetha magetha twaga gũkua ngoro. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa rĩothe twagĩa na ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe maũndũ mega, na makĩria twĩkage wega andũ arĩa marĩ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie. Andũ othe ndũkananoge nĩ gwĩka wega, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na reke ngwĩre gwĩka wega, Ngai nĩ ahũthagĩra wega ũrĩa tweka atuĩke wa gũtwambararia. Nĩ ahũthagĩra wega witũ nĩgetha atwambararie. Na ngĩaria ũguo ngũririkana rũgano rwa mũndũ wetagwo Moridekai. Ningĩ nĩ ũraigua rĩtwa rĩu Moridekai arĩ mama we wa Esiteri kana Queen Esther, ĩndĩ akĩmũririkana ibuku rĩa Esiteri thĩinĩ wa maandĩko. Mũthuri ũyũ rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ aiguire akĩigua karũhuhu, akĩigua gũkĩario atĩ mũthamaki nĩ ekũragwo, na akĩmenya nĩ andũ arĩkũ mabangaga kũraga mũthamaki. Na tondũ arĩ mwĩki wega akiuga nĩ gwĩka wega, ona kũrĩ icio itingoniĩ nĩ gwĩka wega. Na maandĩko makiuga atĩ akĩheana ndeto akiuga nĩ kũrĩ na mũbango ta ũcio. Na gũgĩthuthurio gũkĩona ti itherũ mũthamaki arĩ hakuhĩ gũthiĩ, arĩ hakuhĩ kũragwo, na andũ arĩa makĩbanga gwĩka ũguo makĩnyitwo na makĩũragwo. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Moridekai ona acĩbĩte, ahonoketie mũtũrĩre wa mũthamaki akĩriganĩra. Ngai agĩtũma Moridekai ariganĩre. Nĩ ndĩramenya ngĩaria ũguo ũraririkana mawega marĩa waneka, mwana wanateithia, mũtumia kana mũthuri wanateithia, mũndũ mũkũrũ, mũndũ mũrwaru wanateithia, maũndũ marĩa mega waneka nĩ mũraririkana. No nĩ wariganĩire, ũkoria kaĩ gũtarĩ Ngai ũrĩhaga wega. Ndĩ haha niĩ ngũmĩrĩrie na ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga wega. Moridekai akĩriganĩrwo. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya, hĩndĩ Moridekai arĩ ũgwati-inĩ, kwanja abangĩirwo kũitwo na gĩiti, gallows iria ciarĩ ihũthĩrwo nĩgetha oragwo nĩ ciarĩ harĩrĩrie. No ũtukũ ũcio Ngai akĩririkana nĩ kũrĩ wega Moridekai ahandĩte, akĩririkana nĩ kũrĩ mbeũ ya wega Moridekai ahandĩte, ũrĩa Ngai akaririkana nĩ kũrĩ mbeũ ya wega wahandire rĩrĩa wateithirie mwana ũcio, rĩrĩa wateithirie mũtumia ũcio, rĩrĩa wekire wega nĩ tondũ wa wega.
na Ngai akihuthira wega uria Mordekai kwanja muthamaki ndaraire toro akiririkana ati ni kuri mundu wahonokire muturire wake mundu uria wabanga guita Mordekai niwe Ngai ahuthirire nigetha atuike wa kumwambararia. My brother, my sister, ndukananoge ni gwika wega onokorwo mari hindu ramona onakorwo ni utuikite hard no gatikirwo advantage niwe ndirariria ndukananoge ni gwika wega ni kuri Ngai urihaga aria meka wega mategutigithiria. Ni urenda kwambarario ni Ngai, ni urenda kuona Ngai agikwambararia to umuthi kinya matuko maria mageka do good for good sake, ika wega ni tondu wi mwega. Ngai agirogocio reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria gutumiriria na gutwikira hinya kuhitukira kiugo giaku na waturirikania ati we wi mwega na wekire wega na twana ta ciana ciaku twagirwo ni gwika wega na tutikananogio ni gwika wega. Ndahoera my brother na my sister aria marigwo makinyite mwisho wao tondu manatuika hurt, manatuika taken for granted, andu mana mahuthira uru. Mwathani mateithie matikanatorio ni gwika wega no riria mena kamweke mathiaga na mbere kumeka wega. We wahuthirire wega wa Mordekai no kimuhonokia, ni uri huthira wega uria wikitwo ni my sister na my brother no twike wa kumahonokia tondu we Ngai uhonokagia aria mekaga wega. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho mutwambararia thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Guga Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni ndacokia ngatho na ndakena muno ndu wako kunyitanira hamwe nani. I don't take it for granted. Thengi ndu wa message yaku, thengi ndu wa gushare. Ngai akurathime ona ni thengi muno ndu wa kunyitanira hamwe nani. Ni ureka wega nake Ngai arogwika wega. Asante sana, Ngai akurathime. Ni ndacokia ngatho.